Thikũ 21 thutha wa nyũmba ya toro ya imwana kũhĩa thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha, ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩathire na mbere ũtukũ wa Aramithi tarĩki 5 no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria thutha wa gũkorwo gũtarĩ riboti ya kĩrĩa gĩathire na mbere ona thengia wa ũthuthuria gũkorwo hanĩte ta warĩkire. Ciũria ici kĩyumĩria rĩngĩ ũmũthĩ mitha-inĩ ya hamwe ya kugĩra ũhoro ciana icio, thirikari ĩkĩhoywo kwaga gũkomera ndeto ĩno na kumbũrĩra Kenya kĩrĩa gĩathire na mbere ũtukũ ũcio. Parents here, your concern may not necessarily be who did it, although there would be better closure if they knew what happened. But the Lord who whispers to his people is telling you, I'll walk with you. I will not desert you. Nĩ kũrũmĩrĩra rĩtana rĩrĩ Minista wa Gĩthomo Julius Migos Gamba ereire aciari a thukuru ĩyo kũmaũmbũrĩra kĩrĩa kĩahĩtanire ũthuthuria warĩka, akĩhithũra atĩ harĩ maabitha ministry-inĩ ya Gĩthomo marathuthurio kuona kana nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. And we as a ministry are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we will hold to account anybody found culpable for this incident. Then we came up with this amazing approach kwamba katika all the school dormitories, jameni msikubali milango ifunguliwe kindani. Iwe na sukumwa nje, at least watoto wanaweza kuescape. Waziri wa elimu, we know you have the issue of reviewing the very unpopular issue of the new funding model of our universities. You have your lecturers strike. Your hands are full, but prioritize the issue of protocols, the fire for the safety of the children of Kenya. That is equally important. Na nĩguo gũtigĩra bũrũri ndũnekora mũtino-inĩ ta ũyũ rĩngĩ, we have also commissioned a nationwide audit of all public and private boarding schools to determine the level of compliance with the school safety manual that has been established. Ciana ici 21 ikĩhurũkio ciothe gũkinyĩria mũthĩ wa Jumamothi, thirikari nĩ ikĩirio rĩtana rĩa gwĩka ũthuthuria na nĩguo gũtuithania nĩkĩ gĩathire na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.